Munene wa Frith County ni ya Murang'a Mĩrũ wako ni amenereirie ngahiha cia kiuteti akiuga aria mekunyitikana matikwirisha guoko kwa watho wako araragia hindi ria aritie hindi ya gwikira kirore mukonde riboti cia gutumuka kwa bara mwena wa Gaturi hindi ya kambeni cia Joseph Wairago na Irungu Nyakera aria maracharania na giturwa kia governor county niyo ya Murang'a. Uthuthuria wigie ngahiha icio ni wambikitwo ta uria Victor Kinothia aratariria. Ceceni-inĩ ya borithi ya Murang'a nĩkuo tũracemania na mũhũranĩri gĩturwa wa gĩtĩ kĩa gavana na ngwatanĩro ya Kenya Kwanza Irungu Nyakera akĩandĩkithia ndũmĩrĩri kũrĩ maabitha DCI. O nĩ thutha wa andũ arĩa mamũnyitaga mbaru kuga nĩ maratharĩkĩirwo nĩ arũmĩrĩri a Joseph Wairago ũrĩa onake ũrahũranĩra gĩturwa gĩkĩ na kĩama kĩa DP na ngari ciake ithatũ ciroragwo icicio. Mani mo maundu maria turoga no nginya tumakombithie na tumarumire na njira nene muno niguo tutigatuike ati thiko ici ingi 80 ciratigara ithuothe turithiaga tukihuhaga tondu ramenya haria woheirio ya to ni ndirariho ndaigua maroka makiguthaga ngari makiuragia uyo PS ako happy uyo PS ako happy ya na koguo nani mangirangirire ngero ndirariho no nginya twitikiranie ta andu a Murang'a tutikwenda siasa itari cia thayo njugite maita maingi muno adama arogoma ko ni president governor women rep senator adwa ciothe mundu kwenda kurwa abiarehe mwana wake leke mwana wake atemwo moko leke mwana wake atemwo maguru leke tuone ciana cio cigitongoria harota icio no nyende kuga ati ni horo wake hati kwina andu mararwira andu ari angi na andu acio ni tuonaga maikaraga hamwe makaria hamwe makanywa hamwe no na warumiriria Wairago maugite nio maratharĩkĩirwo ni arumiriria Nyakera kuri andu aiganona matigĩtwo makihonia nguraro. Incidents io negethe happen ithuĩ tũrathomire kanitha 4 thĩinĩ wa taũni tũracoka tũrambia mũcabara thaa 7 kũringana na ũrĩa watho twĩrĩte na marũa marĩa twahetwo na twambĩrĩria Kabuta nĩ tũrerirwo timu ya Nyakera ĩrũgamĩtie ngari mahũa-inĩ niho maigĩte ngari ciao tũgĩkinya station itũ ya kerĩ still tũrerwo marĩ o hau na station ya gatatũ niho hau mahũa-inĩ ngari itũ yakinya hau ĩrambire ĩrahorio ĩrarutanio generator ni andu acio Nyakera na maratunya mundu witũ microphone na immediately hau niho bara ĩrambĩrĩirie. IBC andu arĩa mothe makunyitikana makiruta haro kana murengo ukiruta haro ni magwo ni ku disqualify candidate ucio matagwiciria ni waku kana no kana no wa murengo uriku. OCPD wa Murang'a ya irathĩro Mĩrĩ wakuo akiuga nĩ mambĩkĩte ũthuthuria gũkũ akĩũria ateti kwarĩrĩria arũmĩrĩri ao amu matigwĩtĩkĩria ciĩko ta ici itabanio. The matter is being investigated right now and whoever will be found culpable will be prosecuted. Gĩko gĩkĩ gĩũkĩte thikũ nini kuma maabitha kamĩtĩ ya ithurano IBC gũtabania gĩikaro na ateti arĩa othe marahũranĩra iturwa ngũrani. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kinothia. Andũ erĩ nĩ makuĩte thutha wa ngari ya kambeni ĩrĩa ĩgũthiaga Nairobi kuma Naikuru gũte mwerekera na kũgũtha andũ acio erĩ mwena wa Free Area. Kũringana na arĩa meyoneire mũtino ũyũ, ngari ĩyo ĩgũtwarithagio na ihenya ikĩru, ũndũ ũrĩa wahota gũkorwo ũcũngĩrĩirie ndereba ũcio gũte mwerekera na kũgũtha atwarithia erĩ a nduthi. Gavana wa Naikuru Lee Kinyanjui augĩte ndereba na andũ ake erĩ a kambeni mauma ngari-inĩ ĩno na arĩa magurarire no marathiĩ na mbere kwamũkĩra ũrigiti. Imeoverlap imekuja kwa highway kutoka kwa Nairobi na ikapata boda walikuwa wameteremuka kwenda town ikawapitia juu na mbio ingine ikifly ika-overlap mpaka imepita railway mpaka imeenda kwa another road. Wenye alikuwa anataka kuiba barabara hivi ndio kaonga hao watu motorbike akafinya mafuta yote. Hata kuja hapa hakuwa anajua venye anaenda. Tulipofika pale tulifika na immediately polisi wakafika. Walipofungua dirisha ni mama mmoja alikuwa ndani na akawa amestuka hajifahamu. Wakamtoa kwa gari wakamweka nje wakamlalisha, lakini alifaint, hakuongea chochote. Tulipoulizia tukaona kwa lami kwa highway vijana wawili walikuwa wameshakufa wa pikipiki ambao walikuwa wamegongwa.